Kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoragia ũrĩmi-inĩ wa mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda na kumana na ũingĩ wa magetha ma matunda maya, arĩmi aingĩ makoretwo magĩtara hathara nĩ ũndũ wa wagi wa thoko. Ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kũrugũria kĩganda kĩa matunda. What we intended to do is to make sure that the farmers who are producing vegetables, especially the tomato, and you all have seen our Mianda irrigation program, where lots of tomatoes are being produced. I thought that we needed to add value to what they have been doing. We all know that in every market, in every soko in this country, lots of tomatoes go into waste. Gavana wa kaunti ya Kitui akĩrugũria kĩganda gĩkĩ augĩte nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ gũthondekera aikari a kaunti ĩyo mĩeke ya mawĩra na oho nĩ kĩganda gĩgũkinyanĩria kĩoneki gĩa kaunti ĩyo gĩa kwendia irio iria ithondekeirwo kũu nĩguo kuongerera igoti rĩa thirikari. And I'm happy to see, now see all those women in the sokos. Once we organize them into their small cooperatives and SACCOs, that they'll be able now to put their tomatoes together. Manufacturing is the way to go for Kitui County and for all counties. This is how we are going to make sure that young people can get employment. Ĩmwe ya mĩthemba ya matunda ĩrĩa kĩganda gĩkĩ kĩrĩgũraga kuma kũrĩ arĩmi nĩ ta maembe, macungwa na nyanya. Na wona matunda maya mathondekwo matanyĩtwo gũkorwo na ũhoti wa gũikara kwa ihinda rĩa mĩeri 2 matagũthũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.